Orere bũrũri wa Kenya ũrakorwo ũkĩharĩrĩrio macindano ma Commonwealth marĩa magakorwo magĩtabanio bũrũri-inĩ wa Australia mũciĩ wa Gold Coast. Kocha wa timu ya ngundi nĩwe Patrick Maina nĩrĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu kũrĩa kĩnyitĩte itemi harĩ gũkorwo ĩkũria mathako na mũno mũthako wa ngundi. Mũnene Kenya nĩ ndĩrahoya thirikari cia kaunti ciothe kũingĩrĩra. Ta rĩu tũngĩthiĩ kũrĩa ta Kiambu nĩkuo njikaraga nĩ kũrĩ athaki aega mũno mwena ũcio wa Gĩthũrai na no gũkaga andũ mangĩhota gũka kũmanyitĩrĩra. Tũgũrĩrwo ringi nyingĩ ta rĩu kĩndũ ringi nĩcio cikorwo ciĩna thĩna mũno. Twĩna makochi angĩ matarĩ mawĩra. Makochi macio mangĩoywo nĩ kaunti mandĩkwo nĩ makaunti. Muthako ũyũ witũ wa boxing bũrũri-inĩ ũgũcoka na igũrũ. Kocha ũyũ wa muthako wa ngundi arĩtie orĩrĩ timu ya muthako wa ngundi irakorwo ĩkĩharĩrĩria gũkorwo ĩkĩnyitĩte mathako-inĩ maya kũrĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩka meharĩria mao thĩinĩ wa kĩharo kĩa Madison Square kaunti-inĩ ya Naikuru. Kaunti itiganĩte nĩ cithiĩte na mbere gũkorwo cikĩnyita itemi thĩinĩ wa mathako matiganĩte kwa mũhiano kaunti ya Taita Taveta arĩa marakorwo makĩanjĩrĩria kĩrabu kĩa mũbira ica ikuhĩ. Nacio kaunti cia Gĩthumo, Vihiga, o ũndũ ũmwe na Kakamega nĩcikoretwo cikĩnyita itemi harĩ gũkorwo cikĩrũgamĩrĩra irabu iria cikoragwo cigĩthaka thĩinĩ wa rigi ya nene ya Kenya kũrĩa timu ya Kisumu All Stars irakorwo ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ kaunti ya Gĩthumo na marakorwo magĩthaka thĩinĩ wa rigi ya daraca ya kerĩ. Nacio timu cia Vihiga, o ũndũ ũmwe na Kakamega Homeboys cirakorwo cigĩthaka thĩinĩ wa rigi nene. Retana rĩrĩ rĩa Maina rĩũkĩte o rĩrĩ kaunti ya Kiambu na ma MCA marakorwo makĩandĩkithia gũkorwo kĩnino kwa timu ya Kiambu All Stars.